Waki wa barabara ino yake no guthie Marua egukorwo ari ya uguni kuria ikari ya kaunti iria egukorwo egereire amu ni kuhingura mihango ya ukui no inde kuria igithia sector-ini ya migunda mweke uyu gukorwo ari wa uguni makiria kuona ingi yao ni mahanyukite mwena uyu na kugura migunda redio na thogora wa thi make na magacoka kwendia. Kuringana igithia ria mariti hindi ya icera ria kambuni ya migunda ya Gredico mwena wa Sagana, barabara ino iria ni ya kilomita 84 ni igucokia andu aingi matura-ini kuona ni marihota guthie mawira-ini mao na magacoka micii-ini. Kwenda kwena development iria munene witu Uhuru wa Kenyatta aratwikira wa mbere ni ndua carriage yo twenayo iria irakinya haria irakinya Nyeri koguo turona no wega muno kudicongest town turehe andu amwe guku na muno tugaga atiriri we have a slogan that settling 2,000 families. So in this project that was part of settle families yongirigire. Tabarira ino gukorwo kuo kwa thitima mai na ugitiri ni gugutigirira andu aria maikaraga matauni-ini ni mathamira icagi-ini na mundu kuhota gwikuria handu ha guikara tauni-ini. Mbeũ njithi ni moritio kuigithia riria mari witha-ini wao amu mundu wa kura ndari undu angihota kwikira. Metikira kuruta wira na metikira kwigwatira indo ici tena tugacia investagwo ni baba witu na mami witu. Riu hizi tukinyete handu ithu enyewe ithu tureka atia turesariria. Hiyo ndio nataka kuonyesha watoto wangu na wachukuu yangu. Sitaki wakae bila kujua mtu unakaa aje bila kuinvest ukuje kuwa kama chokora. Waki wa barabara ino ni imwe ya tabarĩra cia thirikari na kuringana minista wa ukui James Macharia wona yarikirira mweri-ini wa ĩtandatũ mwaka ukite ni guteithĩrĩria kunina muhatikano wa ngari iria ciumaga miena ya Mwea, Meru, Embu, Kirugu ya Isiolo na Nanyuki na no ikuhingura mieke ya wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa KRA.